Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 30 kamũhari ga 19 nginya ka 21 ka 23 nginya 26. Mwathani Ngai ekuuga ũũ: nĩgũkorwo andũ magatũũra Zayuni o kũu Jerusalemu, nawe ndũgacoka gũita maithori o na rĩ. Na rĩrĩ, aigua mũgambo waku ũkĩmũkaĩra-rĩ, ndarĩ hingo atagakũiguĩra tha, na rĩrĩa akaigua no gũcokia agagũcokeria ũhoro. Na rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ Jehova nĩakamũhe irio ta cia hĩndĩ ya wathima, ona maĩ marĩa monekaga na thĩna-rĩ, arutani aku matigacoka kũhithĩka o na rĩ. No rĩrĩ, maitho maku nĩmagatũũra monaga arutani aku, onamo matũ maku maiguage mũgambo, na thutha waku hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũgĩkwĩra atĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gerayo. Atĩrĩrĩ, betha ĩrĩa ĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mĩhianano yaku ya gwacũhio ĩkamĩhumba, ona thahabu ĩrĩa mĩhianano yaku ya gũtwekio ĩhuhĩrĩirio-rĩ, nĩũgacithũkia, ũcihurunje ũciite o ta kĩndũ gĩ thaahu, ũcoke ũciĩre atĩrĩ, thengai mume haha. Mbura o ĩyo mbeũ ciaku ciendaga nĩakamiuria, nĩguo ũhande mĩgũnda, na akũhe irio iria ciumaga thĩ, nacio ikoragwo itunguhĩte na ikaingĩha. Ningĩ mũthenya ũcio-rĩ, ũhiũ waku ũkarĩithagio nyeki-inĩ kũndũ kwariĩ mũno. Ningĩ ndegwa na njaũ cia ndigiri iria irĩmaga mũgũnda irĩage irio igũcama cumbĩ, o iria ihuhĩtwo wega na ihakũri ona itarũrũ. Na kĩrĩma-inĩ o gĩothe kĩrĩa kĩraihu, ona gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe gĩtũũgĩru-rĩ, nĩgũkagĩa njũĩ, ona twanda twĩ maĩ megũtherera. Ũguo nĩguo gũgatuĩka mũthenya ũrĩa gũkoraganwo mũno, o hĩndĩ ĩrĩa mĩthiringo ya nyũmba ĩrĩ hinya ĩkagũithio. Ningĩ-rĩ, ũtheri wa mweri ũgatuĩka o ta wa riũa, naguo ũtheri wa riũa ũnenehio maita 7, ũigane o ta ũtheri wa mĩthenya 7. O mũthenya ũrĩa Jehova agaitĩka kuoha kũndũ kũrĩa andũ ake magurarĩtio, na amahonie kũrĩa matihangĩtio makĩgũthwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 147 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ arĩa othe mehokete Mwathani, gũkena nĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Goocai Jehova, amu kũgooca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia-rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno, ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli arĩa aingate nĩo macokagĩrĩria. Icokia: gũkena nĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. Ataraga njata o ũrĩa cigana, ciothe akaitua marĩtwa. Icokia: gũkena nĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Mwathani witũ nĩ mũnene, akagĩa ũhoti mũno, ũmenyi wake ndũrĩ gĩturi. Andũ arĩa ahoreri Jehova nĩamanyitagĩrĩra, no andũ arĩa aganu nĩ kũharũrũkia maharũrũkagia o nginya tĩri-inĩ. Icokia: gũkena nĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Maathai Mwathani rĩrĩa angĩoneka, mwĩtei rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9 35 nginya 38 na 10 1 5 a 6 nginya 8. Nake Yesu agĩthiĩ agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra mothe o hamwe na icagi, akĩrutanaga thĩinĩ wa thunagogi ciakuo na akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, o na akĩhonagia arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe o na wonje wothe. Na rĩrĩa aarorire andũ, akĩmaiguĩra tha, nĩ ũndũ moonekaga mahurunjũkĩte na matarĩ na mũndũ wa kũmateithia, o ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Agĩkĩĩra arutwo ake atĩrĩ, magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Gĩthaithei Mwathani mwene magetha atũme aruti wĩra magetha-inĩ make. Nake Yesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma na wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe o na wonje wothe. Arutwo acio 12 nĩo Yesu aatũmire, akĩmaatha akĩmeera atĩrĩ, thiĩi kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli, mwathiĩ mũmahunjĩrie mũkĩmeeraga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Ningĩ mũhonie arĩa arũaru, mũriũkie arĩa akuũ, mũtherie arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru ya ngothi, na mũingate ngoma. Mũheetwo tũhũ, heanai tũhũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, akaragĩria ngoro ciitũ na gũcimenyithia wendi wake. Na wendi wa Ngai nĩ tũtũũre na gĩkeno thĩinĩ wa Mũrũwe Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe mũrĩithi witũ. Na twatongorio nĩ Kristo, nĩ tũrĩhotaga kũnyita na kũhingia itemi ritũ rĩa kũruta wĩra mũgũnda-inĩ wa Mwathani, nĩguo ũthamaki wa Ngai ũthereme gũkũ thĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, tuĩka wa kũhanda na kũrĩmĩra kiugo kĩa Ngai, na wa gwĩkaga ciĩko cia tha, na gũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ririkana ti kwĩrutanĩria kana gwĩtungumania gwaku, ciĩtagwo irathimo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,